tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Kugeithia mwiroreri wa Kameme TV. Hamaritwa makwa niĩ ngũkũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ rĩu nĩ ngoretwo ogwa kahinda ngĩkũrehera kiugo gĩa kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩnene ihinda-inĩ ta rĩrĩ, ihinda rĩa nduma. Nitui o wega nitukoretwo na ihinda iritu muno kuma o hakuhĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka nginya rĩu nitukinyire gatagate wa mwaka mweri wa gatandatũ. No nĩ ngwenda gũkũrehera kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩkũhe kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Uririkane nĩ ngoretwo ngĩkwĩra ritho rĩa Jehova nĩ rĩtũrorete kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka o nginya kĩrĩkĩro kĩa mwaka. Ũguo nĩguo maandĩko marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy kana gũcokerithia maathani atĩ wĩre ciana cia Isiraeli, wewe mutha wĩre ciana cia Isiraeli atĩ narĩo ritho rĩakwa niĩ ndĩ Jehova nĩrĩroraga bũrũri ũrĩa ndamahe na nĩrĩmũroraga kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka o nginya kĩrĩkĩro kĩa mwaka. Ũguo nĩ ngwenda kũmĩrĩria mũndũ wothe ũrerorera na ũkerorera programu ĩno. Nĩ programu ya gũkũhe kĩrĩgĩrĩro. Ritho rĩa Jehova nĩ tũrorete. We Jehova Ngai ũrĩa watũmire tuone kĩambĩrĩria kĩa mwaka January, ona kũngiumĩra ihuhũkanio, ona kumĩra mũrimũ ũyũ umĩrĩte mũnene, ona kũgĩe na mũihũro wa maĩ, ona riũa rĩare, ona kũgĩe nduma. Nĩ ngwenda gũkwĩra Jehova Ngai ũrĩa watũmire ithuĩ tuone January, nowe ũgatũma tuone December na ũhotani mũnene mũno December 31st. Noguo no nyende gũkũmĩrĩria na njĩra nene mũno atĩ ithuĩ twĩhokete Ngai, tondũ mũndũ wothe wĩhokete mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah atĩ mũndũ ũcio akoragwo mũrume, ũcio nĩ kũrumwo arumĩtwo. No mũndũ wothe mwĩhoki Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩrauga gũtirĩ hingo akaga kĩndũ kĩega. Ũguo tũtikwaga kĩndũ kĩega ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tondũ nĩ twĩhokete Ngai. Noguo rĩ nĩ ngwenda gũkũrehe hakuhĩ nĩgetha ngũrehe maũndũ marĩa Roho wa Ngai arĩtie naniĩ nĩgetha ngũthomithie mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna maũndũ marĩa matũmaga mũndũ arathimwo. Harĩ kiugo kĩmwe kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, Ayubu 36 and verses 5. Job 36 and verses 5. Kũrĩ kiugo kĩarĩtio hau. Na kĩo kiugo gĩkĩ rĩ no nyende ũgĩcirie mũno makĩria atĩ Jehova Ngai rĩ niwe mwene hinya wothe na ikaraga matu-inĩ na niwe mwene ũhoti wothe. No ndanyararaga mũndũ onokorwo mũndũ aikaraga gũkũ thĩ. Ndanyararaga mũndũ onokorwo mũndũ aikaraga gũkũ thĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Na ikauga atĩrĩrĩ, naguo mũbango wake igũrũ rĩa mũndũ ũcio rĩ nĩ ũkinyanagĩra. Ũguo rĩ tũratungatĩra Ngai ũrĩa ũtangĩkũnyarara. No ũkorwo wĩ mũhinyaru, no ũkorwo ndwathomire, no tũratungatĩra Ngai ũrĩa ũtangĩkũnyarara. Ndirenda gũthomithania kiugo gĩkĩ gĩa kũnyarara nĩ tondũ wa rĩrĩ. Nĩ tũrĩ andũ maroraga maũndũ na meciria tofauti kana na maitho tofauti. Ugakoraga andũ nĩ mahota kũiga mũndũ gĩthimi-inĩ kũringana na ũrĩa ekĩraga, kũringana na ũrĩa ehumbaga, kũringana na kũrĩa aciarĩtwo, kũringana na gĩthomo gĩake na kũringana na maũndũ maingĩ mũno marĩa andũ maroraga. Mau timo Ngai aroraga. Tondũ twananyararĩrwo maũthĩ kana gũkoragwo we ndũrĩ kĩndũ, ugakoraga nĩ wanyararwo na njĩra nene mũno. No hĩndĩ nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ anyararaga mũndũ. Tondũ Job nĩ arauga wega, Job 36 and verses 5 nĩ arauga wega atĩrĩrĩ, Jehova Ngai aikaraga igũrũ mũno harĩa hatũgĩru na niwe mwene hinya wothe na niwe mwenye ũhoti wothe. No ndanyararaga mũndũ ona ũrĩkũ, ona angĩkorwo mũndũ ũcio akoretwo mwonje kana mũndũ ũcio akoretwo atarĩ na hinya kana mũndũ ũcio nĩ mũhinyaru, Ngai ndamũnyararaga. Ũguo nĩ ngwenda gũgũthomithia atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũmwe ũngĩtũma Ngai arathime mũtũrĩre waku nĩ kwaga kũnyarara andũ arĩa Ngai ombĩte.
wage kumarorera githithi, wage kurora meumbire yao, ona wage kurora methiere yao. We umahe gitio na uge mundu uyu ombirwo ni Ngai na no ahuthirwo ni Ngai. Na niguguthomithia uguo ngikurehera riri andu maiganona thiini wa Biblia, amwe mari anyarare, ona amwe ni manyararanite, ona amwe magatiganirio muno o toria kuri kuo thiini wa thi ya muthenya wa umuthi. Gwenda muthiuruke na mwirorere maundu uria mareku maroragwo na makarorwo muno na maitho ma mwiri. Muririkane kiugo kia Ngai kiugite atiriri, kuri hingwe mwe Ngai thiini wa ibuku ria Samuel, 1 Samuel, Ngai ni erire Samueli uikuruke nginya kuria Bethlehem of Judah na ukue maguta maku nigetha ruhia rwa maguta nigetha ukanyamurire muthamaki thiini wa nyumba ya Jesse kuria Bethlehem of Judah. Kuri mwanake umwe wao ndimuthurite, na kiugo kia Ngai kirauga na ndungata ya Ngai ari munabii agiikuruka agithie nginya o kuria Bethlehem of Judah na akeingira thiini wa gicagi kiu, na athuri othe magiuka makimuria kana okana thayo, akimera ye ndoka na thayo. No ni ngwenda mwitheriei tuingire thiini wa nyumba eno ya Jesse nigetha riri njitiririe umwe maguta ndimurutire igongona, tondu ndoka kuruta igongona. Ucio ni munabii watumwo ni Ngai. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni akorire anake kwanza, agikora firstborn, agikora anake aria mari na kiuga na ciuga. Wa mbere amwitire Eliabu niwe wari firstborn. Na riria munabii wa Ngai ti Samuel onire Eliabu na akiona kiga giake, akiona uria aigana, we augire na kanua gake ati uyu niwe Ngai arenda kumutua muthamaki. No riria athiaga guitiriria maguta, Biblia irauga maguta makirega kuma ruhia-ini. Marega kuma roya-ini niki? Ngai akimukoma akimwira munabii wakwa Samueli, we menyerere muno, be very careful, we menyerere muno. Na noguo nguguthomithia muthenya wa umuthi nigetha we menyerere muno we mwiroreri wa Kameme TV. We menyerere muno. Ngai erire munabii wake, wewe Samueli ujiangalie sana, we menyerere muno. Nie ndiroraga na ndituaga maundu kuringana na maitho. Akiuga mundu wa guku thi aroraga maundu na maitho make, no nie ndoraga ngoro. Ndiroraga mundu kuma na nja, tondu Samueli arorire kiga akirora mundu ucio uria aigana na akiuga uyu niwe muthamaki. Biblia irauga Ngai akimukania akimwira nie ndiroraga tandu, nie ndoraga ngoro no ndiroraga mothio mandu. Ndiroraga andu nigetha ndimatire mauthi mao kana hinya wa icoka ciao kana ugi uria menaguo. Nie ndoraga kuma ngoro. Noguo kiugo kia Ngai gikirauga atiriri akitia ciana iria ciothe ciari kuo, agikigeria agikiona uguo tiguo. No Biblia irauga agikiuria Jesse ni uri mwana ungi, akiuga enende no ucio mweri ni kahi kanini ni kari na kuria ruru-ini, akiuga ndiguikara thi nginya kau urauga ni kahi nini kare kinya haha. Na riria Daudi akinyire one munini muno, munabii wa Ngai amuitiriria maguta na ruhia, maguta magitikira kuma, na kiugo uyu niwe Ngai acagurite. Noguo niguguthomithia ni tondu wa riri kuri andu mateagira andu mauthi, na niguo kuri nginya muthenya wa umuthi gutire handu getwo ona urute wira wa muthemba uriku andu no nginya makorani atiriri githomo giaku ri uthomete nginya githomo giaku uthomete nginya umete ko ona ngirora kibandi giaku ni kiandikitwo kuria umite nigetha tumenye kana ni kundu kwina ritwa kana ni kundu oro uguo nigetha tumenyage we umete ko ona ngithikiriria andu aingi ni wigua makiuga kuria mundu aciarirwo, angi ni ukuigua makiuga Miama Bond City thiarirwo guku na city, na angi ni ukuigua ni mararega kuga kuria maciarirwo ni tondu ariri kuria maciarirwo ritwa riakuo gutietanitio na maundu mega, gwetanitio na urimu wa muthemba wa kunywa curu na kofokofo. Riu ni ukuigua mundu ucio ni ararega gwetanio na kundu kou. No ni ngwenda gukwira kuma muthenya wa umuthi mundu wothe urenda kwambarario ni Ngai ni ngwenda utie andu othe. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni erire Mutha akimwira Mutha nie ngugoitiriria maguta, na riria ugutua na gutuira maucira ri kana riria ugutua kurora andu ri ni ngwenda we kuma muthenya wa umuthi ndukanarore kana utire andu mauthi yate ukirora cira wa mundu uyu ukamutia muno no uyu ungito ndari kindu ukamuiganja. Aca ni ngwenda we utuike ndungata enorungereru
ndungata ĩno rũngĩrĩru na rĩkorwo twagĩa na andũ mena rũngĩrĩru thĩinĩ wa family citũ, thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Kumania hau nĩrĩo Ngai angĩhota gũtũrathima. No Ngai agaga gũtũrathima nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ũkarora, in fact no korwo ndĩraria kiugo gĩkĩ na we wĩ mũthuri na nĩ ũrona no ko Ngai nĩ akwehereire nĩ tondũ nĩ wanjirie nginya kwamũrania family yaku, ũgatĩaga mũno ciana iria ciaku ciathomire, no iria itathomire rĩ ndũcitĩĩte ona hanini, ona nduonaga ta irĩ ciana ciaku, ona ciũragia ciaciarirwo nũ. Iria hii ciĩtanĩtio na kwa baba wanyu rĩ nĩ ũciheire gĩtĩo mũno kũrĩ iria ciĩtanĩtio na kwa mũtumia waku. Riu kumania hau Ngai ona kĩnyararo kĩrĩa ũraingĩria kuona atĩ Ngai we mwenyewe arĩ igũrũ mũno na nĩ arĩ na hinya na nĩ arĩ na ũhoti, no ndanyararaga mũndũ. No ũkona andũ nĩ maingĩririe kĩnyararo kĩho gĩa kũnyarara andũ. Nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ eheragĩra andũ, Ngai nĩ eheragĩra families iria ciothe cirehaga kĩnyararo. Na nĩkĩo ndagwa nĩ ngũgũthomithia kiugo gĩkĩ nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkũgune na gĩgũteithie. Kole mũndũ wanyararĩtwo mũno, Biblia rauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa family ya Jakubu rĩ, Jakubu nĩ arĩ na atumia erĩ, ũmwe rĩ etagwo Rachel na ũrĩa ũngĩ etagwo Lea. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Lea ndarĩ mwende ona hanini, Jakubu ndendire Lea na agire kũmwenda nĩ tondũ wa rĩrĩ maitho make rĩ marĩ mahũthũ kũringana na Bible. Maitho make marĩ mahũthũ, matiarĩ makwendeka. Mũirĩtu ũcio ndarĩ wa kwendeka nĩ tondũ arĩ na kawathe ka maitho. Na Biblia rauga atĩrĩrĩ na rĩu kumania hau rĩ ndamwendire ona hanini na nĩonaga nĩ aramũnyarara nĩ tondũ wa kawathe kau. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mwena ũcio nĩguo Ngai acokire. Na nĩ ngwenda kũmwĩra mũrore wega thĩinĩ wa Bible Ngai nĩ acokaga mwena wa andũ arĩa manyararĩtwo. Tondũ andũ arĩa manyararĩtwo thĩinĩ nginya wa thĩ ng'ima nĩ ũkoraga nĩ waingĩ mũno. Mũndũ no ende ũgakoraga atĩ we ũigĩirwo handũ, no kũrĩ hingo ĩkinyaga ũgakora we ona ndũtaragĩrwo handũ nĩ tondũ nĩ wanyararirwo. Lea nĩ anyararĩtwo, no kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ harĩ ihinda rĩu rĩa kũnyararwo Biblia rauga Ngai acokire mwena wa Lea, nĩkĩo Lea agĩire ciana atarĩ na thĩna. No Rachel kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ tondũ nĩwe warĩ mwende mũno na nĩonekanagia nĩ mũthaka na nĩwe wendetwo mũno thĩinĩ wa family. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ kumania hau Rachel nda yake ĩkĩhingwo na ndagĩire mwana nginya o rĩrĩa kwagĩire na ihinda iritũ mũno gũgĩkinyĩrĩra atĩ Rachel nĩ akũgĩa mwana, no na gĩkuũ gĩake kĩaumanire na kũgĩa mwana. Nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa othe wananyarara no ko nĩo mangĩateithirie mũtũrĩre waku, no ko nĩo mangĩambararirie mũtũrĩre waku. Mũndũ wothe wanarora ũguo ũkamũnyarara atĩ mũndũ ũcio ti mũthomu. Arĩ kiugo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges tondũ kũrĩ andũ mananyarara atumia mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges chapter 9 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ kũrĩ igwe mwe Isiraeli mahũrirwo mũno nĩ mũthamaki wĩtagwo Abimeleki na makĩaga njĩra ya kumĩra. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga athuri arĩa marĩ na hinya na atumia na anake arĩa othe marĩ na hinya magĩkĩingĩra kũndũ kwathondeketwo kĩnyũmba kĩnene mũno kĩa mũthiringo nĩgetha mehithe kuo. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nake Abimeleki rĩ tondũ Abimeleki mũthamaki wa Afilisti akiuga atĩrĩrĩ ngũmacinĩra othe kuo, ngũmaninũkĩria othe kuo. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ arĩ na kĩũga na arĩ na hinya mũno rĩ agĩũka rĩrĩa eharagĩria gũmacinĩra kũu othe rĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mũtumia warĩ kũrĩa igũrũ, kĩnyũmba kĩu arĩ kũrĩa igũrũ na arĩ na ihiga rĩa gũthĩa, ihiga rĩrĩa rĩthĩaga. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga agĩikia ihiga rĩu rĩkĩringa Abimeleki kĩongo na rĩkĩmuna ihĩndĩ rĩa kĩongo akĩgwa hau akĩenda gũkua. Abimeleki akiuga atĩrĩrĩ we amabĩara wakwa kana we ũndeithagia mũteithĩrĩria wake tondũ arĩ hau, akĩmwĩra oya rũhiũ ũthece ũnjũrage gũtikanatuĩke niĩ ndoragirwo nĩ mũtumia tondũ nĩ manyararĩte atumia mũno. Nĩ ngwenda gũkwĩra we ũnyararĩte mũtumia no kona tatarĩ na ũhoti ũcio nĩwe wahonokirie andũ marĩ na icoka, andũ marĩ na maũgĩ mehithĩte thĩinĩ wa nyũmba yakĩtwo mũthiringo nĩgetha matigakue. No mũtumia akĩringa thũ yao na ihiga rĩa gũthĩa, akĩmĩringa akĩmiumania kĩongo ihĩndĩ rĩgĩatũka. Andũ mũno kwa mũndũ wothe wananyarara ũcio nĩwe ũngĩagũteithirie. Ũteithio waku ũngĩaumire hau nĩwe waigĩtwo hau nĩ Jehova mũndũ ũcio nĩgetha agũteithie, nĩgetha rĩrĩ agũthondekere njĩra. Tondũ no ũkorwo wĩ mũthomu mũno ona no ũkorwo wĩ anointed tani ũguo Ngai ahakĩte maguta. Nĩ ngwenda gũkwĩra ndũkananyarare andũ arĩa angĩ. Reke ngũthomithie hanini igũrũ wa mũndũ wĩtagwo Mutha.
Moses gotire modo theine wa thino wanaringa ciama igakorwo ni ciahana na cia Mutha tondu kiugo kia Ngai kirauga njira iria Musa ahuthagirwo nayo yari tofauti muno na njira iria ingi tuhuthagirwo nacio. Ona uria Ngai aragia na Musa, Biblia yuga kuri rimwe Musa okirirwo agiukirirwo ni atongoria na Ngai agiuka akirehe thina muno tondu Musa ni okirirwo ni Aroni na agiukirirwo ni Miriam. Na Biblia rauga atiriri Ngai agiuka kwiyaririria akira Aroni na Miriam. Amera inywe ni muri anabii riria ngwaria na inywe huthagira iroto, no riria ngwaria na ndungata yakwa Mutha njokaga ngaria nake face to face toria mundu maragia na mundu uri ungi. No guo ri mutigane nake. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri ino ni ndungata yahuthirirwo na njira nene muno, niyo yoire ruthanju guo ginya iria itune gukigia na njira. Uyu niwe waringire ihiga gukiuma mai, niwe wahonirie mai ma Mara. Nigwenda gukwira ndungata ino ni yahuthikire na njira nene muno, niwe wambararaga kirimaini gukagia no hotani bara ikahotanwo ni tondu ni ambararirie moko make na iguru. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri kuri hingo emwe ari kuria weru-ini weru-ini ni agire njira akiuga ni ono ndu ndimuhake maguta ni ono ndu ndinjamba na ni njaragia na Ngai face to face ni ndaga njira. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri mundu umwe woe njira iria Isiraeli magirire ni kugera na ni oi muno kuria wilderness kuria weru-ini ni akui muno ni oi njira iria gutari nyoka na ni oi njira iria gutari tungauru. Mundu ucio ri ritwa riake etagwo Hobabu na mundu ucio etagwo Hobabu ri ndari nginya Muisiraeli ona gutire handu ene na Ngai wa Isiraeli. Ale mundu aria tungeta wa Karidayo ale mundu tetikitie. Kiugo kia Ngai kirauga he was a Gittite. He was a Gittite. He was not an Israelite. No Biblia irauga atiriri Mutha na uge wake na kwenyihia gwake akimuthira Hobabu akimwira atiriri kuona ati we niwe winjira ria tungigera guku ri na tutikahurwo ni thuri tutikarirwo ni riwa muno ri tutikario ni nyoka weru-ini ri na tungauro tutigagututhece guku weru-ini ri ngwenda we uke utuike maitho makwa. Uguo niguo Mutha arera Hobabu akamwira atiriri ngwenda uke we utuike maitho makwa. Mundu anointed, mundu muitiriria maguta arera mundu nginya utoyaine na Ngai ngwenda uke tondu ndaramunyarara ena uge we atari. Mutha akiona ni mundu uyu ena uge ni itari uyu ndingimunyara tondu niwe uramenya njira iria tubataire ni kugera. Onokorwo twina Ngai munene ndukananyarare mundu ndagakorwo mundu ucio ni we uwi njira iria we wagirire ni kugera. Njira yaku ya riumiriro ri ndigakorwo ni mundu ucio wanyarara. Noguo nindiramenya kuri andu manjitie gwicokera riu kumania hau tukinyite ni tondu kuri andu mananyarara andu aria mangia mateithirie miturire-ini yao. Na riu ni urecokera ugakiuria atiriri riu Ngai ngwika atia riu ni haku icuranie uria ugwika ni tondu ni wanyararire mundu uria Ngai aigite hau wamurorire ukiona hino ko we ni urahuthika muno ni Ngai ni urahuthika muno na maundu manene ukiona Hobabu hau ndari na wira ona hihi ri ukimuingata no korwo ucio niwe Ngai aigite hau nigetha kuonereria njira. Hobabu niwe wari maithoma na nginya Musa akamwira wetikira guthie na ithui kiria Ngai ari heaga ni turi kurathimaga nakio ni turi kugayagira. Nginya muthuri akiuga niiri ni ndiwe Ngai wanyu ona niiri ni ndire waruruka rwanyu ona ndire Muisiraeli please ni ndiguthie na inywe. No Biblia irauga Mutha ona moyaine na Ngai akinyiha muno akimwira ni ndaguthaitha ukothie hamwe na ithui tondu we niwe ugutuika maitho makwa. Noguo ni ngwenda gukwira atiri nigetha Ngai akurathime tiga kunyararaga andu tukarora mundu uguo ugakimunyorora manyira kana ugakimurora na maitho ma kunyarara kana ona ukamutua mata kuri handu kamubatara mundu ucio. Ngwenda gukwira thiini wa ibuku ria 1 Samueli wa mbere na murango wake wa 30 Biblia ni aritio horo wa Daudi ri ni mathire bara-ini na Daudi was mighty in war. Ni akoragwo mundu ena hinya muno gwathio bara-ini ni athire kihura andu kuria mathire bara no macokari mena thuri 600 ri magikora kwao ni gucine atumia akeri ni moetwo na gikira muno riria meciriria ati athuri acio ria mecirie ni makumuhura ni tondu indo cio ni thiu ciothe kwao ni gucine. Biblia irauga atiriri mundu gwitwo Daudi akehe hinya. He encouraged himself in the Lord.
akiuria Ngai atiriri thingate. Ngai akimwira umathingata ni tondu ni ukumakinyira na ni ugucokia indo iria ciothe cioetwo. Pursue them because you will overtake them and you will recover it all. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri agikira andu ndetaria na Ngai kirai tuthie. Andu aria metikiria guthini 400 tondu acio angi eri 200 ni mari anogu. No riria mathire gukira gituamba-ini kimwe ri magikora mundu urwarire ho, kamundu karwarire hau, kamundu gatari na hinya ona gatari na kiene, gatirite thiko ithatu na gatinywete mai thiko ithatu. Andu aria angi othe maugaga ua korage ni koragwo. Daudi akiuga mundu uyu murone muhinyaru ri atari na hinya na ndarite thiko ithatu ri na ndanywete mai ri muhe mai na mumuhe mugate. Mwanake agiukirio agitirwo ogua kiheo mai agicoka akiheo mugate akigia na hinya. Riria agiire na hinya ri Daudi akimwita handu kando akimuria atiriri iwe ri twahe mai na twahe mugate ri wiu. Akimwira nie Daudi ri nie ndari umwe wa andu aria manyitirwo migwate kuma kuria Misiri ni andu metagwo wa Meleki. Na riria tuokire makindua ngombo yao nie ngoragwo ndi ngombo ku na ithuĩ turokite kuiya kwanyu turacina zikiragi na tura atumia aku marakuoho na maundu maingi muno marathukanga. Noguo nie mwahe mairi ndakinyire ha gituamba-ini giki ngirwara ngiaga hinya makindiganiria haha. Riu ri ni tondu ni wahe mairi na ni wahe mugate ri ningukuonia kuria indo cianyu ciothe iri ni nie njui niku ni njui nginya kuria atumia aku eri mahithitwo ni nie ngugutwara nginya ku nguoni u niguo tonga wanyu wothe. Na agimwira no gucinwo gucinitwo no indo ici ngi cianyu ni ngumuonia kuria iri. Mundu utari kiene mundu akorwo emurwaru hakuhe gukua. Daudi akiuga mutikamurage. Andu aria angi othe makiugaga murage andu nitu itwendete muno guo twakinyirirwa ni kunyarara ukona riu uyu nake nuga karugamite ha ni mundu wa muthemba uriku. Daudi akiuga aca mundu uyu ni murwaru ndarite thiko ithatu ona ndanywete kindu muhei kindu gia kuria. Niwe woi ucio niwe Ngai aigite hau nigetha onie Daudi. Daudi erirwo atiriri na mugambo. Ngai ariirie Daudi na mugambo akimwira atiriri ukira uthingate ni tondu riri ni ukumakinyira na indo iria ciothe matahite ri ni ukucioya ucicokie. No Ngai ndamwirire atiriri kuri handu ugukora mundu umuhe gitio na muhinyaru niwe we kuria indo cianyuire niwe uhuthire hakiri uhinguke maitho maku ma roho racuria maitho maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha mutige kunyarara andu. Amwe mutige kuona ta hihi ire kuri andu mombirwo na first class material ithuĩ gũtuĩkage andu aria angi mombirwo na kagenyo nikio maroraga ũguo. Kagenyo ni ndoro iria itanyitanaga wega no kuri andu maneciria kuri andu mombitwo na ndoro yanyitanire wega no kuri angi mombirwo na kagenyo karia gatukaga kwara riũa. Ũgakĩonaga andu angĩ tena mena thĩna muno hihi gũkorwo we ni Ngai we ni waikarire wega ti hinya waku. Ni ngwenda gũkwĩra ndukananyarare muthĩni ndukananyarare ũcio rwarĩte agakoma hau noko aigĩtwo hau nigetha gwaku kũgĩe na njĩra. Nyendete mundu gwĩtwo Ayubu muno tondu Ayubu na niaugaga kumania gutonga gwake ri ona ugĩte atiriri kweli Ngai no atongie mundu o ũguo bũrĩ. Ngai ri no atume mundu agĩe na ũtonga o ũguo bũrĩ. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri Ayubu akauga aca no nie kiria giatumire Ngai andongie ndi Ayubu ri ni tondu ni ndatuĩkire maitho mandu aria matari na maitho itumumu nenie ndacituĩkĩire ni ndacinyitaga moko ngaciringia bara. Uguo niguo Ayubu arauga. Ayubu akauga atiriri ni tondu wa ciana iria ciatiganĩirio cia ndigwa ciana cia Goliai ciana cia Goliai ri iria itari maithe ri ndatuĩkire ithe wao. Ona riri ni ndatumire mutumia wa ndigwa atheke aria matunyitwo indo ciao ni ndamacokeirie. Mundu gwitwo Ayubu ni tondu wa kuruirira andu acio maonagwo ta matari kiene ri Ngai akimutongia na Ngai akimuruirira Ngai akimurugamirira. That is one thing that touches the heart of God. Ucio ni undu umwe uria uhutagia ngoro ya Ngai. Riria warora andu aria matuagwo mata ona ukona andu aria matiganagĩrio no we ukameciria
Jehova Ngai Ayubu arauga atiriri no nyende uthome thiini wa ibuku ria Job chapter 31 and from verses 13. Job 31 and verses 13. Job arauga atiriri ikorwo ni hihiri nidahinyiririe ndungata yakwa ngimenyarara ngihinyiriria ndungata yakwa ngimenyarara ndungata yakwa ya mutumia ri kana ndungata yakwa ya mundu murume ri nake Ngai acoke aumire ri ingimwira atia uguo niguo kiuria kirorio ati angikorwo konie ni ndahinyiririe konie ni ndahinyiririe ndungata yakwa na ngimenyarara ndungata ya muiretu kana ya mutumia ngicoka nginyarara ndungata yakwa ya mundurume ri uria wekaga maundu guku uria wonekaga ta atari kiene ri Jehova Ngai acoke anyumirire na arugame ri ingimwira atia angijuria uhoro ucio ri ingimucokeria atia nigwenda wicirie muno muthenya wa umuthi na kiroko giki nigwenda wicirie muno muthenya uyu wicirie muno tondu hari ciuria Jehova Ngai angikumirira tondu Jehova Ngai ni arenda gukuhonia Jehova Ngai ni arenda kuhonia aria othe arwaru akenda kuhonia aria othe murwarite cancer no kuri andu mwanyararire ni mwanyararire maundu angi ni manyararire andu aria matari kiene na no ko cio ri niwe ngia guteithirie ni gucokeria Ngai ngatho muno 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 ni tondu kuri mundu wamukeire uhonio ni tondu ndanyararire muiretu uria wandikitwo gwake wira kiugo kia Ngai kirauga uu uthikiririe wega muno kiugo kia Ngai kirauga uu thiini wa ibuku ria 2 Kings ni kwari na mundu umwe wari na gitio muno watikite muno oi na mundu uyu uri ari mundu shujaa ari mundu warehete uhotani muno kuri jeshi ya Syria na kiugo giake kirauga etagwo Naamani ni atikite muno mbere ya muthamaki no kiugo giake kirauga kiugo kia Ngai kirauga no korwo ni arehete uhotani munene na ari na mundu mutiku ri ari na thina uguo na andu aria wonaga amwe ni atiku onangi ukona ni tata koragwo na thina ni akoragwo na thina mundu ucio Biblia irauga Naamani ari na thina one mundu mutiku mundu munene thiini wa jeshi ya Suriata kiugo kia Ngai kirauga thina wake wari murimu wa mangu aturaga nungaga kununga mundu mutangiikarania nyumba nake no ena ritwa ena igweta ena mundu ucio ni muti mundu ucio andu ananja ni maramutia no nyumba ingira ni aranunga murimu wa mangu atumaga mundu anunge murimu wa ngothi ona mundu ucio atwikaga ni unclean mbere ya maitho ma Ngai kiugo kia Ngai kirauga atiriri makiandika muiretu umwe wanyititwo migwate kuma Samaria muiretu ucio ri akira mutumia wa Naamani akimwira nari korwo hihi ndungata no nari korwo munene wakwa no etikire aigue ati angithie kuria Samaria ri kuri na munabii ungimuhonia murimu ucio wake amuninire thina wake wothe ucio ni muiretu mwandike wira no kono indo athambagia hau agithambia indo ri akiuga atiriri nari korwo hi mwathi wakwa amenya kwe mundu ungimuninira githina giki enakio gia kununga gia murimu uyu wa mangu uyu tahonagwo arikorwo amenya kuria Samaria kwena munabii Biblia irauga mutumia wa Naamani agithie akira Naamani na Naamani akiuga atire na thina akiandikirwo marwa agikiambata nginya Samaria na kiugo kia Ngai kirauga atiriri onokorwo eciragia njira iri eciragia thina wake ukuninwo nayo tiguo waninirwo nayo ri Biblia irauga formula iria aheirwo ri ne Elisha ri akirwathia keikie maita mugwanja Jordan ri na riria tikirire guthie nyihie gitikira guthia kwiikia ri mwiri wake wacokire ta wakana thina ucio waku Ngai no aunine no riri kunyarara andu kunyarara ukona mundu uri ungi tatari kiene tondu mundu ni agire wira na ti mwandike tutingiona mundu ucio ri utari mundu ucio ri uti mundu konaga nginya hihi no korwo ndirariria mutumia unyararaga iretu aku to matia hikire maikarite hau ni ngwenda gukwira uu we wahikire ni tondu wa guoko kwa Ngai nikio wa maciarire cia iretu acio no wecirie ati umanyarare na maikare hau ona ni marumagwo na andu makamatua mata no korwo acio manyararitwo nio mena njira ya muturire waku acio manyararitwo no korwo nio ungima appreciate nio mena njira ya muturire waku na Ngai amkurathime muno makiria we wairorera kiugo giki na nigukwira andu angi maiganona kuri andu nginya Jesu atahonirie Biblia ni kwenda kumutwara kiugo-ini kia Ngai wega kuri andu Jesu atahonirie
tondu Biblia rauga atiriri o mahandu ha kumwita ati mwana wa Ngai uria utumitwo kuma matu-ini nigetha oke anine mathina mathino mamwitaga atiriri son of a carpenter. Mwana ke wa theremara ri kaya tarakienjirie kuhunjia na ha onere kireire ena mauge mangi ona tutiramenya kuria marutite tondu kiugo kia Ngai kirauga athuri acio othe na mari arwaru. In fact athuri acio othe mamunyaraga mari arwaru. Auga gati mundu ucio ri mwana ke ucio turakimumenya areita mwana wa Ngai areita son of God no ni turamenya araciarirwo na haha Nazareth muthenya ungi ona miaka 30 ndakinyitie makimunyarara mwana wa Ngai uria ungia mateithirie kuma merimu-ini uria ungia mateithirie nigetha mambararie uria ungia nineire family ciao thina makimunyarara makiugo uyu ri ni turamenya nginya ithe niwe twakagira thuturu na metha haria tondu ni son of a carpenter uyu makimunyarara makimuthinikania na magitura na merimu yao. No kiugo kia Ngai kirauga aria mamenyire ati Jesu no. Biblia rauga miturire yao yacenjirie kaimana. Aria mari arwaru Biblia rauga makahona. Aria magite kirigiriro makigia kirigiriro ni tondu ni metikia na ni meheria roho wa kunyarara. Andu aingi aria mananyararwo nio mari kihingo kiria Ngai ahinguraga nigetha mundu one njira andu aria othe twananyarara tukwenda kwanjiriria kuhera kuma ndagika ino wire Ngai ni ndahera mwathani no ngirehe mundu ona muhinyaru atia nie mwathani ndikamunyarara kindu kiria giatumire ni kwenda muthikiririe wega muno kindu kiria Biblia yuga ni kwari gitonga kia Lazaro na ni gwakiri Lazaro na Biblia rauga tofauti yao niki tofauti ati ni hari gitonga muthuri uyu ari gitonga kinene no Lazaro aturaga na ironda na ndari nginya gindu gia kuria na ari mundu munyarare muno to Biblia rauga atiriri aikaraga murango-ini ha gitonga hauja na ari yagira hamwe Biblia rauga irio iria iraikirio ngui nicio ariaga na Biblia rauga atiriri muthenya umwe ri gitonga gigikua Lazaro nake agikua Biblia rauga eri magikua no matu-ini kuria mathire Biblia rauga gitonga gigithie kuria icua-ini giathire ni kwenda hakiri ciaku ciukire gitonga giathire icua-ini niki ni rihia riri kuhandikitwo hau ati gitonga nikiehirie gutire Biblia ndiugite gitonga giki kiari githaria Biblia ndiugite gitonga giki ni kiari muici gutire mbeca cia mundu kiaiyite gutire ng'ombe ya mundu kiaiyite gutire duka ya mundu kiabunjite gutire gitonga giki gutire andu kiandikitwo mehia makio mari mamwe tu maria magirie ikaingira matu-ini kunyarara mundu kumuheanagiria irio hamwe na ngui nginya ngui icio naga ironda ciake kuri andu muthenya wa umuthe mwihingiriirie irathimo cianyu ni tondu ni mwanyararirie aciari mamiguo ucio wa guciarire ni wa munyararire ona ndungienda agigucerere nigetha tondu riu agucerera ningi kuria uikaraga na riu mwiri wake no ria ahana gutiratwarana ni ngwenda gukwira uu kiu ni kirathimo we imire nikio thiururukite makanitha mothe ukiigagirirwo moko ukugia na kihara we ni tondu ni wanyararire mamiguo uria waguciarire mamiguo aciari ucio waguciarire muthe ucio waguciarire muthuri ucio onokorwo o uria hana onokorwo anyuaga agakoma mutaro ucio niwe baba wanyu ndukamunyarare tondu ucio niwe ngari iria Ngai ahuthirire gukurehe thino na Biblia rauga tea thoguo na nyukwa onokorwo ni arefi gutire handu handikitwo ati ukoti arefi onokorwo ni arefi onokorwo ni manyuaga bangi onokorwo uria wothe mekaga tea thoguo na nyukwa full stop nigetha we uture muturire mwega miaka mingi itari ya thina ya wagiriru na inyua aciari mukerwo tea mutigacogothage aciana cianyu iria muciarite tiga gucogothaga mwana ugaikara hau ugakiuga riu nwamenya riu ndukirigite guikia mutu we wagite guikirio mutu tondu nae ni ungebangite niwe wagirire ukorwo gisupport ciana icio na dinauga ciana itiga gu support no ni ngwenda gukwira ndukanyarare ciana ciaku tiga gucinyarara ati ucigayukanagie uyu muheage gitio muno tondu we ni andikirwo wira na ni akuguragira nguo no kuri ungi uturaga hau mucie tondu we ndathomire riu ni uikaraga ukimuikangagia ciugo ukamutheca kiugo ukamuruma ukamuria kana mumwethere mutumia ni ngwenda gukwira tiga kunyarara mwanake ucio waku uturite hau mucie muhoere Ngai amwike wega ucio mwanake no ko ni we Ngai aigite hau agiriririe gikuo giaku agiriririe thina waku ucio no ko niwe ugakuriria ucio no ko niwe ugakurugamirira mundu wothe wi thiini wa thino this is my punching line mundu wothe wi thiini wa thino
ni ari gitumi giake gukorwo ho, kana ena maitho, kana ena gutu kumwe, kana ena guoko kumwe, kana mundu ucio ni muonje ndari nginya maguru, kana mundu ucio akoragwo muguruki, ni ari gitumi giake gukorwo guku thi. There is a purpose and a reason for each and every man, each and every woman on earth, provided muoyo. Mundu ucio ni ari gitumi giake. Tiga kunyarara mundu ati tondu hii miaka yake yothe athie maguru ona ndari agurira maithikiri. Hari gitumi kiria gitumaga Ngai amuige uguo. He gitumi kinene muno, muhe gitio ni tondu we ni athiaga uguo. Kuri andu mundu mwe wahetekete muno gitio, na mundu ucio ni ahetekete gitio ni muthamaki, na niwe wahinguraga gate ya muthamaki. Tondu kuri andu manyaraga andu muno, tondu niwe ni akiri na kiwira, akiri na maundu manene, ena indo ciake na ciene. Ugakoraga ni aranyarara nginya washimani uria wi gate-ini. Gwenda gukwira uu na uthikiririe wega. Ithuothe mbere ya Ngai, Ngai ni atuigananitie. Ngai ndatiagira andu mauthi, niguo kiugo kia Ngai kirauga. He is not a respecter of any man. He is not. Gutire mundu muteku kuri Ngai gukira uria ungi. Ngai atumbire ithuothe na moko. Atumbire. Gutire mundu Ngai augire ng'ania age no ungi akimumba. Aca. Ithuothe ni kumbwo tuombirwo na moko ma Ngai. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri. Thiini wa kuria gwetagwo Shushani Gomeni. Riu ni ibuku ria Esther. Kiugo kia Ngai kiugite atiriri. Ni kwari na muthuri wetagwo Mordekai na ari gatekeeper. Muthuri ucio aturaga anyararitwo ni mundu mwe wari prime minister or second in rank etagwo Haman. Na muthamaki ri we ndari na thina na Mordekai. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri, uria wari second in rank deputy wake aturaga anyaraga gatekeeper. Ona agithira hau ri agirora Mordekai ri agakimunyarara na njira nene muno, na kona tatari mundu wikiele. Na nginya muthenya umwe kiugo kia Ngai kirauga Haman agithondeka uria ekuraga ruruka ruothe rwa Yahudi matongoretio ni gatekeeper watchman. Ni amunyarara muno tondu uyu ena giti kia iguru, no uyu ena giti gia thi muno. Ni amunyarara na njira nene muno. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, riria athondekire uria wothe na muthenya, na Biblia irauga akiruta mbeca tondu ari nacio. Mordekai ni akiruta mbeca ena kimwe kimwe ndakiandikitwo gukorwo watchman. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, akiruta Haman akiruta mbeca na gukiandikwo muthenya muna, niguo muthenya uria all the Jews matongoretio ni Mordekai othe makoragwo marengwo cio gothe moragwo na marua makiandikwo. Muthamaki agitwarirwo akihura kirore na mbeca. Biblia irauga mbeca igeitwo, mbeca ikirutwo cia wira ucio. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri, uhoro ucio riria wakinyeire Mordekai ekirire ngunia, akinyihia muno, akihoya muno, agicoka agituma ndumiriri ikore Malkia kana uria wahikitio ni muthamaki tondu ari Muyahudi na ketagwo Esther. Akimwira Esther ndugetikire gukira, nikio wahikire kwa muthamaki, ni tondu wa ithui ihinda ta riri tubangeirwo ithuothe kuragwo na akinengerwo irwa. Na yo kiugo kia Ngai kirauga Esther ona ari hau akinyihia muno, akigwa ndumiriri kuma kwi watchman. Ni aigana umuthi ungeigwa ndumiriri kuma kwi watchman. No ndo hii aige ungigwa ndumiriri kuma kwi watchman ni kwanjia riu kumirora na ithungu ciaku ciothe. It doesn't make logic, it doesn't, it is not making sense. We agithikiriria Malkia, agithikiriria mutumia muthamaki, agithikiriria watchman. Ndakuria muthenya wa umuthi angikorwo ndunyararite ri, njira ni aigana mungithikiriria ndumiriri ya watchman. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, riria methikiriirie nake akiuga andu othe merwo mehinge thikũ ithatu, no horo ni wagarurukanire. Kiugo kia Ngai kirauga maundu magarurukanire thutha wa kwihinga thikũ ithatu, maundu magarurukanire. Mutharaba uria wathondekeirwo Mordekai nigetha oragwo. Kiugo kia Ngai kirauga Haman athondekete a very big gallows kimutharaba gia gucuria Mordekai are. Biblia irauga mutharaba ucio kenyuke mute kiu nikio Haman o ucio augite ithondekwa na akaruta mbeca nikio acuririo. Na kio giti giake kiria kiari second in rank gikineo Mordekai agituika second in rank. Andu aria manyararagwo no makabarara, no ko ri hau nyararitwo ni ndugite ciana. Ndirenda gukuhoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha Ngai akuhe ciana. Kuri andu manyararaga nginya ndungata cia Ngai na muico wao kinyaga hau. Kuri mundu waire gitio ndungata ya Ngai muno, mutumia uyu etagwo riri the Shunammite woman. Akirora akiona Elisha ni arahetukira muhunyuku muno,
na agigita muthuri wake akimwira nie ni ndiraigua ngoro-ini yakwa ndiuĩ Elisha no ngoro-ini yakwa ni iraigua mundu uyu hetukagira haha ni ndungata ya Ngai no tumuheage irio cia kuria irio cia kuria no tumuheage irio nake muthuri wake akiuga ndire na thina Elisha agikĩũrio no witikagire kuingira guku karia irio ugithie thabari yaku na ukanyua tuwe nigetha ithuĩ Ngai atũrathime ni to ni turona ni unogaga muno uhetukagira aho githie Dothani uihurite rukungu no ni twaguthaitha uingagire agetikira kiugo kia Ngai kirauga mutumia uyu oringi akihutio ngoro yake akiuga atiriri muthuri wakwa tondu ithuĩ twina ritwa ri na twi kundu twakite wega ri no twakire muthuri uyu to ni ndungata ya Ngai tumwakire kanyumba ka ngorofa ikarage tumuigire oriri na tawa akahurukaga kuu turona ni anogaga muno matia munyararire ni tondu wa rukungu ni tondu wa kihara giake matia munyararire kiugo kia Ngai kirauga makimu invite makimwakira handu muthenya wa mithenya Elisha ucio agita Gehazi akimuria ni jetera mutumia wa guku mutumia riria atirwa akiuga agikiorio niki ungienda Ngai agwikire kuonania ati ni ututeithite na njira nene ugatuhe gitio ndutunyararite ndi ndungata ya Ngai ndunyararite ungienda Ngai agwikire atia mutumia akiuga nie gutire kindu ingienda ndina ritwa na nitwakite ithuĩ guti no Gehazi mutumia athie ni erire Elisha guku gutikoragwo mwana mutumia ucio agitwo ringi ona nderirwo ahoerwo kana atia erirwo na kiugo ta kiria ngwaria iguru riaku erirwo na kiugo mwaka uyu ngiroka Ngai ni agakuhe mwana wa kahii noguo niguo gwekikire ni tondu wake ni tondu mutumia uria on ari na indo nyingi no ndanyararire ndungata cia Ngai Ngai akurathime Ngai akwambararie ndienda gukuhoera we murwaru ndienda gukuhora unjitikie 100% Ngai ni agukuhonia Ngai agukuhonia meciria Ngai akuhonia muturire waku Ngai akuhonia ginya ona aria matagiaga ciana mugie ciana ni twi kuri andu mana nyararwo ni tondu wa maundu ta macio angi mana nyararwo ni tondu ciana ciao ni ciathomire ikiaga mawira angi ni tondu worefi ni wanyitire kwao micii njohi ya mohire magitura mari andu ohe Ngai ndirenda kumuhoera thiini wa ritwa ria Jesu angi muturite mururite ona hii nduri wahe kigongona ndanona andu maretwo kigongona ini giki mari arwaru cancer stage 4 Ngai akamacokia muoyo noko we ni ururite ni ndwari riu ndirenda kwaria kiugo iguru riaku ni tondu riu makanitha ni mahinge na ndingigwita nguigirire guoko kana nguhake maguta no ndirenda kwaria kiugo tondu Biblia irauga Psalms 107 and verses 20 ati Jehova Ngai ni atumire kiugo gikihonia aria mari arwaru ndirenda kuga no uhone cukari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no uhone HIV and AIDS no uhone goita thiini wa ritwa ria Jesu no uhone asthma ona ndienda kuhoera allergy icio ciothe ithire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na waria muturite na ulcers ni ikoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Ngai ni akumwambararia angi mwi biashara ini miaka mingi mwaka uyu ndirenda kuga ona uihurite nduma Ngai no atwambararie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Ngai ni akumurathima ni nguhoera maundu macio mothe na ni ngucoka hoere andu aria mari rutira mbeca ciao to kuri andu maigua kweli ona uyu wira urarutwo ha wa kuhunjia ndikunyana ni nguikia mbeca ciakwa ni nguikia muhothi wakwa ni nguhoera andu aria othe murerutira mbeca cianyu nigetha mbeca cianyu itikanore na mirimu mbeca cianyu itikanore na macira igoti-ini mbeca no tonga wanyu ndukanathire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio ngwikireire na mbeo hau TV-ini na no umihuthire na no unyandikire undu uria ungienda tuhoere na Ngai ni agukurathima no ni ngwenda kwambirira na andu aria othe marwarite na ni ndiretikia Ngai ni akumuhonia mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth ni ngukwambararia ni tondu wewe Jehova Ngai ugite Jehova Ngai aria othe makuheire gitio ona make Jesu Kristo gitio uria watumire nigetha atuhonie na tugie na muturire kuna Jehova Ngai wa Israeli Jesu ni amahonirie ni tondu matia munyararire na riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ngutuma kiugo kia uhonio kuri andu aria othe marwarite Jehova Ngai wa Israeli kuri andu Jehova Ngai kwa miaka mingi marwarite murimu wa cukari ona ni marigitwo ni naku na riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo
ndahoya na ndakuma mũrimũ ũcio ũrokinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe mararĩra nĩ tondũ wa arthritis, nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arthritis has no power thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakuma mũrimũ ũcio nyitaga joint na mahĩndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe mena allergy cia mĩthemba yothe nĩ ndacikũma na nĩ ndaciarĩria ciume nyama-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe Jehova Ngai wa Isiraeli marwarĩte cancer cia mĩthemba yothe, arĩa mena cancer ya nyondo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndaria kũhona kwao, nĩ ndakuma roho ũcio, nĩ ndaũkũrana nĩ daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marwarĩte cancer ya thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndauga thakame yao ĩrothera na ĩhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marwarĩte cancer ya mahĩndĩ, nĩ ndarĩria mahĩndĩ mao macoke muoyo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya nĩ tondũ wa cancer cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kumania rĩu cirohonwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe marwarĩte makaimba mena mawĩimbo ma mĩthemba yothe, ndarĩria mawĩimbo macio ona marĩa marĩ kĩongo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mawĩimbo marĩa marĩ nda, ona marĩa Jehova Ngai mawĩimbo marĩ magũrũ-inĩ nyama-inĩ cio mawĩimbo marauma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. In the name of Jesus Christ, I declare the power of healing upon your body thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ declare Jehova Ngai wa Isiraeli, owe rĩtwa rĩaku rĩtagwo Jehova Lava, owe ũtũiguagĩra tha, nĩ ũkũiguĩra tha arĩa othe marwarĩte mũrimũ wa ukimwi. Nĩ ndahoya atĩ mũrimũ ũcio ndũrĩ na hinya, nĩ ndaũkũrana nĩ daimono, nĩ ndamĩnyita mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ ndaria ũhonio wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ andũ arĩa othe marwarĩte stroke, ona arĩa Mwathani matuĩkĩte paralyzed kwa ihinda inene, Ngai ndahoya mahĩndĩ mao macoke muoyo, nyama ciao icoke muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa magandĩte ciĩga ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndahoya kumania rĩu Mwathani marogĩa na hinya, mwĩrĩ wao ũgĩe na ũrugarĩ rĩngĩ, mwĩrĩ wao ũgĩe na hinya rĩngĩ, nyama ciao ciarahũke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ andũ arĩa Mwathani Jehova Ngai ona mathĩrĩirwo gũkua mwaka ũyũ, o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte kũrĩ andũ makoragwo mathĩrĩirwo gũkua, nĩ ndagarũrũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu marotũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ndahoya kumania rĩu homa cia mĩthemba yothe itongoretio nĩ pneumonia na COVID-19 irohonwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marwarĩte mahũri mao macoke muoyo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndatangatha kumania rĩu ũhonio wa Jesu thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo, thĩinĩ wa mũthuri ũcio ũrwarĩte, ona mũtumia ũyũ ũrwarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nayo mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrehagwo nĩ daimono na maroho ma mĩthemba yothe, mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩrehagwo nĩ arogi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndamĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndamĩatha ĩrouma mĩĩrĩ-inĩ, ĩrouma mĩciĩ-inĩ ya andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩaku nĩ kĩama, nĩ ũgatũcokeria ũgima wa mĩĩrĩ, ona nĩ ũkahonia ironda citũ ciothe, na arĩa marwarĩte ironda citarahonwo, ironda cia nda, ona ironda cia ndĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya ironda icio iroma kumania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa Mwathani Jehova Ngai maitho mao mararehe nduma nĩ tondũ wa mũrimũ wa cukari, ndahoya maitho mao mahingũke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakwambararia Ngai, nĩ ndauga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ nĩ wahonia BP thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ wahonia hypertension thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakwambararia Ngai nĩ tondũ wa kuhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe. We wĩ Jehova na wĩ Ngai mũnene, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime. Ndahoya atĩ Ngai nginya arĩa marwarĩte fibroid, ona arĩa othe marwarĩte atĩ Mwathani nda yao ndĩngĩhota gũkua mwana, nĩ ũkũmahe ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia nĩ tondũ nĩ wathondeka njĩra ona kũrĩa gũtararĩ njĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ twahoya ona twetĩkia. Amen. Ngai arokũrathima mũno makĩria. Nawe ũtahonokete uga thutha wakwa Mwathani Jesu ndoka mbere yaku uhonokie. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ andĩka marĩtwa makwa thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Nĩ ndetĩkĩra kũhonoka thĩinĩ wa Kristo Jesu.
nĩ ndahoya ona ndetĩkia. Ngai akũrathime mũno. Rĩu nĩ ngũhoya nĩgetha Ngai aracũrie maitho ma ngoro citũ, twĩonere kuma mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa Ngai aigĩte nĩgetha mĩtũrĩre itũ ya mbarare. Andũ acio no makorwo matirĩ na kene na no makorwo nĩ twamanyararire. Ngai atuohere. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ kumania rĩu Mwathani nĩ ũkũhingũra maitho ma ngoro citũ nĩgetha tuone o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ we wĩ igũrũ mũno na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, ona hinya wothe nĩ waku, no ndũnyararaga mũndũ. Tũteithie kwaga kũnyarara andũ arĩa matarĩ kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndahoya kumania rĩu Jehova Ngai, ona wale othe mananyararwo ona magatunywo indo ciao, amwe marĩ ciana cia ngoriai ona angĩ marĩ atumia a ndigwa, ndahoya ũmarũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩ mananyararwo nĩ tondũ wa mawathe matofauti ma mĩĩrĩ yao, ona angĩ nĩ tondũ wa kwaga gĩthomo, ona angĩ nĩ tondũ wa kwaga mĩciĩ, kwaga kũhika na kwaga kũhikania. Ndahoya rĩu kũgĩe na njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate na makohwo nĩ ndawa cia kũrebia na njoi cia mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya moke nĩgetha mĩtũrĩre yao mekenerere rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai, nĩ ndakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime, Ngai amwende na amwambararie mũno makĩria. Rĩu nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maratũma mbeca ciao mĩhothi yao nĩgetha hote kũrĩha programu ĩno, nĩgetha ngakũrehera programu ĩno rĩngĩ mũthenya wa Sunday. Ngai akũrathime mũno makĩria, na nĩ ngwenda kũhoya nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya nĩ tondũ wa mĩhothi ya andũ aku Ngai arĩa marerutĩra icunjĩ ciao, ona arĩa Jehova Ngai marerutĩra mĩhothi yao nĩ tondũ wa famĩlĩ na ciana ciao, ona angĩ nĩ tondũ wa biacara ciao. Ndagũthaitha Ngai ũromarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke guoko gwaku gũtũre kũrĩ igũrũ rĩao. Ndahoya mbeca ciao itikorĩre mĩrimũ-inĩ, mbeca ciao itikanyarire nĩ tondũ wa macira igoti-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa maroganaga matikaroge indo ciao no tonga wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndarathima mĩhothi yao ya mĩthemba yothe, matheremie mwaka ũyũ, o mwaka ũyũ kũrĩ na nduma, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime, Ngai amwambararie mũno makĩria. Nikio ngwĩkĩrĩire namba ĩyo hau, no ũmĩhũthĩre kwĩrutĩra gĩcunjĩ gĩaku, mbeca ciaku, mũhothi waku, nĩgetha tuote kũrĩra programu ĩno, na Ngai amũrathime mũno makĩria. Niĩ nyuma hamwe nawe gũkũrehera program na mahunjio ma mũthenya wa ũmũthĩ. Hamarĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Ngiuga Ngai arogũtongoria, Ngai arokũrathima, aracũrie maitho ma ngoro yaku nĩgetha wone irathimo iria cigĩtwo mbere yaku. Ngai no tugi wake ũtũre ũgũkunĩkĩte thĩinĩ wa Kristo Jesu. Shalom, shalom. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing.